Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthiĩ na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte igĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Meciria macio manyu matikagarũrwo nĩ mũndũ. Tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Toko ingĩthura ũrĩa mũtongu mũno. Toko ingĩthura ũrĩa mũthaka mũno. Bwana asifiwe sana. No ituge cia wĩra wa Mwathani, ngoro njega na meciria mega na iroto cia kwarĩrio ciumanĩte na kũrĩ Ngai cithuragwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ na manaina rwĩmbo rwa tha, maiguirwo tha na nĩ maheni. Ta ririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu. Ũmwe nĩ kũrumana ararumana mũtharaba-inĩ, no ũcio ũngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ũngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcia maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngũcia nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao. Na arĩa maramenya matingĩ magarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia.